Mĩthiĩre ya mũndũ yothe no mĩerekereru, Wĩakĩmĩona no Jehova thimaga ngoro. Mũndũ wa ngoro hahami nĩ mũiyũrania, mwĩhoki ngoro yake mwene nĩ kĩrimũ. Ngoro horeri nĩyo muoyo wa mwĩrĩ, no hĩndĩ ũiru nĩ kĩoria kĩa mahĩndĩ. Nake mũndũ ũrĩa mwaganu arĩonaga ũguo, ngoro yake ĩthite na haraganie magego. Rĩrĩ rĩngĩ no airĩrie. Oh yes. Ũcio nĩ mũndũ wa ũiru. Maandĩko mangĩ maugaga atĩ mũndũ wa ũiru mũiganĩrĩri igenyo nĩ njomo na nĩ ndotono. Atĩ ona ningĩ atariĩ ta mũguĩ mũno ũrĩa ũkohĩga. No the cia andũ aingĩ mũno. Nĩ ciugo iria twaragia last time. Yes. Koraga mũndũ he mũndũ wathire kũruta mbia mũhuko mbathi-inĩ. Handũ ha aikie mũhuko wake wa igoti rĩ, aikirie wa mũndũ ũngĩ. Yes. Na ndarĩ na ũru. Athire njera. Oi mũndũ ũyũ. Athire ĩtwarĩtwo borithi. Mũigana kũrĩ mũndũ ũngĩkũigĩrĩra kĩgenyo ũtũũre ũcabaga. Mũno aingĩ. No ngoro horeri nĩyo muoyo wa mwĩrĩ. Amina. Atĩ ũiru ũtũma woragia mahĩndĩ. Nake mũndũ ũrĩa mwaganu arĩonaga ũguo. Ngoro yake ĩthite. Wĩra wake no inegene kũharagania magego gũteta. Mũndũ ũcio na gwĩkua na ihenya nĩ kĩeha. Rĩrĩ rĩngĩ maandĩko mangĩ marauga rĩrĩ rĩngĩ airĩrie na ndonekane rĩngĩ. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ atũrathime mũno. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ. Ndahana mũndũ wa thĩ. Ndagayanaga ũgooci na mũndũ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ ũndũ wa subscriptions cianyu. Arĩa mathiaga magatũsubscribe-ĩra, magatũraikĩra, magatwandĩkĩra messages nĩcio twĩtaga thamaji na Gĩkũyũ. Arĩa matũhũragĩra thimũ officially tũkaria. Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa makoretwo magĩtũhoera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũcemanĩtie nao mĩtandao-inĩ na social media-inĩ nĩ muonete. Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa ma-understandĩte na magatũthikĩrĩria tũkĩmatarĩria atĩ Kambũri arĩ innocent. Ngai witũ amũrathime mũno. Ndendo geithania nĩgetha tũtambũre andũ maigana ona. Yes. Karibu sana mũtungatĩri. Asante sana. Ngai akũrathime. Amen. Yes. Na ndagithia eroreri aya. Yes. Na twakiuga nĩ twagĩũka nĩgetha tũmũhe ũhoro mwega wa Ngai. Amen. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke maũndũ mega. Amen. Karibu sana. Asante sana. Yes. No nyende tũtambũre Lilian. Lilian nĩ kairĩtu ga bata mũno. Yes. O kairĩtu kanini we ka mĩaka 45. Nĩ ũranyita? Yes. Ge kũrĩa Belgium. Ngai akũrathime mũno Lilo. Yes. Nĩ tondũ ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa matũrũmagĩrĩra. Tũtingĩriganĩrwo nĩ wa Brian. Wa Brian nĩ arakoretwo agĩthiĩ na mĩtĩ, ndarakoretwo akĩigua wega ekũrĩa Britain, na ndĩrakũra atĩrĩrĩ aranjĩraga tũcindane ihenya tondũ ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Amina. Aya nĩ eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, andũ arĩa matũrũmagĩrĩra na njĩra nene. Ndingĩriganĩrwo nĩ Wakagiri nĩ wa gũkũ gwitũ Kenya. Mũtumia wĩhoendete Ngai, wĩtigĩrĩte Ngai na njĩra nene mũno. Onake nĩ mũrũmĩrĩri witũ. Ndingĩriganĩrwo nĩ Irene ekũrĩa UK, my sister kairĩtu ka maitũ. Ngai akũrathime onawe nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũrũmĩrĩra na njĩra nene mũno. Ndingĩriganĩrwo nĩ Jane ekũrĩa Massachusetts. God bless you so much. Msoni, Mungu akubariki sana. Njoroge wa France, Ngai akũrathime Gathuri. Kwĩna Robert Kariuki wa kũrĩa Seattle, Irene wa UK. Ngai witũ amũrathime mũno. Monica, we ũrarĩ holiday. Na nakũu Monica nĩ atũrũmagĩrĩra mũno. Yes. Mũno onake Ngai amũrathime. Amen. Na njĩra nene. Yes. Tũtingĩriganĩrwo nĩ Stephen Sege wa Weru. Wa security. Hallelujah. Stephen we nawe. Oka nginya mĩtambo-inĩ ĩno. Oka Kenya. Ndamuonire kũrĩ hĩndĩ arĩ Inoro. TV. Na kũndũ kũngĩ we kũingĩta gwĩtinda ngĩgweta. No rĩu rĩ gũkũ oka ndũngĩtũririkana. Nĩ agũka na nĩ akũmũririkana. Oka no tũkamũrĩa mbũri. Ndĩmwarĩrĩirie. Tũkamũrĩa mbũri. We Stephen,
Woka tukamũrĩa mbũri na tũtikamũiguĩra tha ya thuri tukamũrĩa mbũri na ndĩrakora tukamũrĩa mbũri ageithĩke mũno harĩa Imagine Steven yokĩte agaikara hĩndĩ rĩu yothe atĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩkia shughuli ciake na athiĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo aranjia kuga atĩ nĩ mĩhang'o ĩraingĩhire mũno ona we Steven nĩ mũthuri mũrata witũ mũno ekũrĩa bũrũri-inĩ wa UK London na ndiraga na security abathe nĩ boy njega nĩ rutaga wĩra mwega na metaga Maxi Security Services Kenya Limited na ũngĩkorwo wĩna ofici ciaku na nĩ irenda security Steven nĩ arutaga wĩra ũcio warehouses, industrial areas, estates, machine homes, supermarkets, events, churches, hospitals, universities, mashukuru na malls na banks. Steven nĩ arutaga wĩra ũcio. Nĩ mũthuri wa bata mũno na nginya mena ofici kũrĩa London na nginya gũkũ mena ofici cia Ruiru. Na for more information ni 07115 763171 iyo nĩ namba ĩrĩa ũngĩhũra na nĩ ũkwamũkĩrwo tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ wĩra nĩ ũnenehire Ngai akũrathima nĩ ũrenda security nĩ ũrarigwo kũrutia kũ na no ũhũre namba ya 0722 82 9443 tũtingĩriganĩrwo nĩ mace wa Finland mena gaceri Ngai arathimĩirie tu acio nĩ anyina ũmwe mace na gaceri acio nĩ andũ arĩa marũgamaga na mĩtambo ya nĩkĩo kĩi marathimwo mũno nĩ Ngai tũtingĩriganĩrwo nĩ andũ makũrũmagĩrĩra mũno kũrĩa Gĩtarĩ family ho tũtingĩriganĩrwo nĩ bari family ya Wangũnyi kwĩna andũ angĩ mekũrĩa Kĩrico makũrũmagĩrĩra mũno tũtingĩriganĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gacoki Njoroge mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩndĩ group ĩno acio nĩ andũ arĩa megũkũ gwitũ mũciĩ Ngai aromarathima tũtingĩhota kũmagweta tũtingĩhota no nĩ tũgũkĩgeithia Florence arathimwo nĩ Ngai tũgeithie Wairimũ wĩtaga wa Jacaranda na niĩ ndĩmwĩtaga ũguo akoragwo Amerika Ngai amũrathime na mwĩka maũndũ mega Margaret Ngai amũrathime na mwĩka maũndũ mega na he mũthuri njugaga wĩtagwo Peter Mũngai onake arathimwo na Ngai amwĩke maũndũ mega andũ acio othe matũboraga na henda ndenge ĩtagwo Jane ndĩaragia mũno no nĩ endete mũno Ngai amũrathime na mwĩka Ngai amarathime yani andũ aya nĩ aingĩ no Ngai witũ amarathime me hamwe na amatũgĩrie mũno no twende kũmagweta mũno na andũ nginya mawĩko marĩa matuĩkaga no rĩu rĩngĩ mũndũ nĩ akiugaga atĩrĩrĩ ndekĩra hitho-inĩ reke Ngai amenye wika Ngai witũ amarathime na meke maũndũ mega amũtungatĩre ngoro cianyu irotũra cionete Ngai nĩ ndamũhoera mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũguo mũtũririkanaga igũrũ rĩmũririkane na Ngai amwarĩrĩrie na hatĩka-inĩ ciothe mũrĩ Ngai arocieheria ũtugi wa Mwathani ũrogĩa hamwe na inyuĩ amen haleluya ciugo icio nĩ njega wa gweta maandĩko mangĩ mauga rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa gwathĩrĩria mwene ruo muoyo ona gĩkuũ ũyũ mũtungatĩri warĩtie ciugo njega ona to maandĩko makiugaga tũrathimanage tũtikarũmanage so Ngai witũ amarathime no guo nguongerera na njĩkĩre ciugo icio hinya na ngũkaribishe mũno na rĩu njukua nĩ yaku nginya ũkorwo nĩ tũreheire mũgate wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrĩ na nĩ wega tondũ kũndũ gũkũ tũkaga twarie ũhoro wa Ngai twĩkĩre andũ aya hinya na Ngai witũ nĩ agũtũrathima ti kawaida kwambĩrĩria na kiugo atĩ ngwĩre tũthome maandĩko itarĩtio ndũĩ no ũmũthĩ rĩ ndĩraigua twambĩrĩria na maandĩko tondũ ũmũthĩ nĩ tũkũhunjia ũhoro wa kũguoyohia andũ arĩa aganu na andũ arĩa mendanagĩra ũru nĩgetha nao metigĩre mehia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ tũtekũhitha rĩ kwĩna maũndũ marĩ kuo ma maandamano na maũndũ maya ti mega nĩ tondũ rĩu rĩ nĩ gũkĩrĩ na maandamano marathiio
na maretwo maandamano ma thayu no wacuthiririo kona gutire na thayu tondu maandamano maya umenya kwina borithi irahura aria maraandamana na waria maraandamana ni marahura borithi ici koguo hatire na thayu na riu ningi gwacoka gukagia na atongoria angi matariega na ni tukuga uguo tuge tiega tondu bara ndirwagwo na bara asa na ngundi ndihoragiririo na ngundi aca na mundu ndangiumira na banga na haumira na banga mugi ati ni gukugia thayu ni gukugia umwe kuragwo kana umwe ahonoke riu twire atongoria atiriri ndungihota kwetha jesi umire ati guna guku gukiheana inyuĩ thii mwakie na guku aca riu kuu ni wanina bururi tondu mwaki ni ugucoka ucemanie na bururi wothe ni ukuhia bara irwagwo na kuhoreria na andu aria horerire nio makona Ngai na andu aria matari wiru ngoro na ururi andu acio Ngai ni agaturania nao rekei tumuguoyohie tondu uyu ni undu Ngai aranjaririe ni ire ndiratindire mandi ni kurari mandi ndiratindire kigongona-ini kia Ngai ngihoya na ni ndirathire mucii ta thaithi imwe uguo ndirakorire news igithi na mbere na ndirona maundu magitiganite no nyende kuga atiriri point yako yuma atiriri ndungihota kwira andu umanyite umere thii mwike kundu kuna una wicirie riu we ni wahotana bara riu we ni warora ni warera ngui riu ngugaga atiriri kwina atongoria matariega atongoria matariega atongoria mareciria atiriri ati mamomorana guku ni hindi magaya thayu no twende kwira atongoria aria maratongoria bururi witu wa Kenya bururi uyu ni murutira wira munene muno na ni bururi umite kuraya na no mukigwe tukiaria uguo muge tuwe atia na inyuĩ nĩnyuĩ mũkĩrĩ kũu ũtongoria-inĩ no mũndũ wĩna maitho nderagwo nyonera nĩeyonagira bururi uyu umite kuraya muno horeriai ngoro cianyu mutigatongorie bururi uyu na matukuya na mutigatongorie bururi uyu na marakara mundu o wothe mutongoria kuma MCA nginya president uria twinake wikarire gite William Ruto na andu acio othe me hau gatagati ka MCA nginya president hindi o twikira nginya deputy president magavana maseneta andu othe na ma MP mutigetikire gutongoria bururi umwe na marakara na mutigetikire gucokaniriria nyanake citu mwina matukuya ta mungenda kurifage undu ona umwe rekei andu tweterere tuone uria Ngai agwika na andu ni magie na thayu na bara eninagwo na riri na kuhoreria ngoro cia andu bara ndeninagwo na kwira andu mwiyoere ihiu na yangi meyoere ihiu tumire kiwanja tuone ni amekuhotwo asa bara eninagwo na riri tuhorerei tweterere tuone uria Ngai agwika noguo niguo Ngai arerire Musa ere Israeli aya ti thu cimumete thutha mutikuoya mahiga mumaikirie mutikuoya miti ya bara murwe nao horerai muone uria Ngai egwika tondu Amisiri aya murona mamumete thutha ri mutikamona ringi haleluya nake Ngai ri arera Musa niki unyitite ni ruthanju arera Ngai girira ruthanju ru iguru ria mai mai maragayukana Ngai we mwene aranina thu ciao andu mangihoka Ngai taru korwo atongoria maraiga nituhoei ndakwira gikundi kiria giothe kirarehe ngui ngingikurumanio ni Ngai ngingihukio ni Ngai ona mangigeria gwitana maandamano magakora mefara mariika na mangikora marika gutire hindi maandamano mangikora magithi na mbere ringi ni nguga atiriri niturire kwa Ngai na tutigetikire ma kurihia oru na oru na tutigetikire ati kurwa kunina bara na bara asa bara ndininagwo na bara ngui ndininagwo na ngui kamburi ungi ngutha ngundi
wone ndinyitanĩire ũguo na ndirakũgũtha ndũngĩngũtha ĩngĩ ndingĩkũringa ĩngĩ no ngĩngũtha ngũgũtha ya nda nĩ hĩndĩ rĩu mbara ya rika no ngĩngũtha ngundi ĩngĩ ya kerĩ ĩngĩũke hana thitima na wona ngundi rĩrandoria ũngũtha iteke rĩa nda ndĩigue ndĩ thĩ no korwo ngũthire ngundi ndakũria tũrorania kĩ onawe no kwĩcokera ũyũrie atĩ nĩ kamũndũ gaka ndakoria kĩ na gatirakĩonekana kena ũru tũtiaranĩrie mbara ĩninagwo nĩ kwaranĩria he rwĩmbo ndiũkana nũ wainĩte akiuga atĩrĩrĩ irimũ nocio ciambagĩrĩria mbara ya hiũ irimũ nocio ciambagĩrĩria mbara ya hiũ no mũndũ mũũgĩ nĩoĩ mbara yambagĩrĩrio na mĩario mwaranĩria mĩario yũkaga ĩninĩte mbara no ngĩambĩrĩria mbara na hiũ mũgũita thakame nyingĩ mũno mũgĩgacoka gũka kwaranĩria hathara ĩrĩa ĩthiĩte ndĩngĩhota kũhorerekeka koguo twahoya bũrũri witũ andũ mahorere na nĩ twahoya ahoi Ngai mahoere bũrũri ũyũ witũ na nĩ twahoya andũ matigetĩkĩre kũribĩnji ũru na ũru na nĩ twahoya andũ matigetĩkĩre gũthiĩ gwĩtahĩra indo ciene na nĩ twahoya andũ matikeethere kĩrumi nĩ ũndũ wa maũndũ matarĩ na kĩguni andũ nĩ mahorere na atongoria matigetĩkĩre gũtwarĩrĩria andũ maũndũ-inĩ marĩa moĩ ti mega o marĩa moĩ matingĩra ciana ciao ithiĩ na marĩa moĩ o ene matingĩthiĩ tondũ korwo andũ arĩa mararia nĩ gwĩkwo nĩo mareka rĩ hau ona tũtingĩtinda tũkĩaria no ũngĩkorwo we ũrera ciana ciene thiĩi mũgeke rĩ handũ hau hatihega twahoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo andũ matigetĩkĩre kumĩra kwĩrĩhĩria ũru na ũru andũ arĩa mena thayũ nĩ mahorere nake Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria nĩ ngwenda ũthomere maandĩko thĩinĩ wa Isaia mũthĩanga Ngai nĩagũtwarĩria thĩinĩ wa Isaia nĩ mwendanire mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ amen Isaia ĩtagwo Isaia hallelujah 65 ũkwenda tũthome cigana kana wambe ũthome Isaia 33 ke tũthome 33 nĩgetha yũke wega harĩa ndĩrenda tũingĩre 33 wĩ nayo tathoma verse 1 rĩu atĩrĩrĩ verse 1 atĩrĩrĩ we wananganaga na mwene ndwanangĩtwo ona ningĩ ũkagarũkana na ũrĩa ng'ũru na we mwene ndũgarũkĩtwo na ũrĩa ng'ũru kaĩ wĩna haro tathoma rĩngĩ atĩrĩrĩ we wananganaga we mwene ndwanangĩtwo ona ningĩ ũkagarũkana na ũrĩa ng'ũru na we mwene ndũgarũkĩtwo na ũrĩa ng'ũru kaĩ wĩna haro hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte kwanangana rĩ nĩguo nawe ũkagwata kwanangwo na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte kũgarũkana na ũrĩa ng'ũru rĩ nĩguo nawe ũkagwata kũgarũkwo na ũrĩa ng'ũru kana ũthomire maĩ tũthiĩ na mbere kũtanĩguo handũ ũrĩa hathiĩ ũrĩa wambĩrĩire rĩ nĩwe warigio nake reke tũcokere nĩwe ũratũma theke na mĩtheko ĩno nĩ ya ruo rwa ngoro niĩ ũmũthĩ ndĩigua ndĩna ruo rwa ngoro atĩrĩrĩ no nginya tũgakena tũgĩthoma maandĩko tondũ arĩrĩ maandĩko maya me cama no nĩguo mũndũ ũrĩa agarũrũkwo ũyũ twambĩrĩirie nake ndagĩka ya mũico nĩagarũrũkwo atĩrĩrĩ nĩ Isaia 33 ĩmwe ĩrauga atĩrĩrĩ we wananganaga na we mwene ndwanangĩtwo na we mwene ndwanangĩtwo we nĩ kwanangana wananganaga na ndwanangĩtwo we ũkananga ciana ciene na ciaku tinyanange ũkera ciana ciene ithiĩ mĩgũnda yene ciiye indo ciene na ciaku indo tinjie na ciana ciaku cio ciĩ mathukuru
ciana ciaku ci London igithoma, ciana ciaku ci UK igithoma, ci kuria kungi igithoma America, kuria kungi we uhithite ciana ciaku hitho-ini, ugeta ciana ingi ugacihe ngiri ugacoka ukamera thiei mutuange kwa ng'ania mukue indo ciake, we wananganaga na ndwanangitwo we, na we mwene ndwanangitwo, na we mwene ndwanangitwo, ona ningi ukagarukana na uria ng'uru, na we ukagarukana na uria ng'uru, na uria ng'uru, ndeto cia maheni, ndeto itari nginyaniru, mawiko ma uria ng'uru maria oi ni maguturithania ngoro. Ikamburi ni ukwenda ngwire undu ni uramenya gutire kindu Ngai athuire ta mundu turithanagia ngoro, gutire kindu Ngai athuire ta kiu, tondu ngoro-ini yaku nikio giikaro kia Ngai. Hindi iria kwagia na mundu ugukuiguithia uru ngoro-ini yaku, ni guthukia akoragwo agithukia giikaro kia Ngai. Na mundu ucio Ngai no andiru nake ta mwikinae. Riu koguo we wananganaga na we uthianaga mugaru, we mwene na nduthietwo mugaru, we ni Ngai ukoragwo ugiikia kiara ritho. Kai wina haroi Maandiko maraiga wega muno, kai wina haro we muria ng'uru uyu ui, we mwanangani uyu kai wina haro ii, we uraragia mundu atari toro ni kumwikira ruo rwa ngoro ii. Hallelujah. Taru kuri andu marararia President Uhuru retire atari toro ni kumuiguithia uru, na no korwo mundu uyu ngoro-ini yake ona ndari akorwo na uru na ruriri, na andu angi makoya ithenya ria kumuthie kinyume, ria guthie riria guthie kuria ng'uru, kumurira ng'uru. Kumurira ng'uru ni takuga atia na gikuyu kihutha huthu, mundu wina uhinga nawe. Hallelujah. Mundu wina uhinga. Ni ndiroka mitambo-ini ino ya kamburi, ni urahe handu haha hakuhunjiria, na ngaikorwo ngionana na andu aingi, no thiini wakwa ndina uhinga nawe, ungithie guteretha ni nguguikia nigetha ugue wega, nie ngiri na kiguni kiriku? Githiti nie Jehova aranjira kai wina haro we, wikanaga uru na ndwikitwo uru we, waranagiria uru na nduri waririo uru we, urumanaga na nduri warumwo we, kai ukiri na haro we. Ona urero atiriri, hindi ria ugakorwo uthiite kwanangana ri, hindi iria ugetua mwega utige kwanangana, niguo nawe ukagwata kwananga, nawe nikio Jehova akarahuka akwanange. Na ningi tareke twaria hau tuge atiriri, Ngai akuheaga time wanangane, Ngai agakuhe time urianire ng'uru, Ngai agakuhe time wikirie andu njera na kumaigirira igenyo, na kwanika andu aria angi, Ngai agakuhe time ya kwanika andu aria angi. Niguo no hindi iria ukamanika uguo uhane ta wagacira ri, Jehova Ngai hindi iyo niguo agoka gukwanika we wananganaga. Na let me tell you, Ngai agiuka gukwanika, akwanikaga na ndeto cina ruo muno, tondu Jehova no akuhe nginya murimu wa cancer, ukurie nyama ugutuange nyama, ukaya gukua wi muthini wina ruo runene ni undu wa mundu umwe wa Ngai waturithirie ngoro, ukirianira ng'uru na we ndwaririrwo ng'uru, ukianangana na we ndwananganakire. Reke ngwire andu aria mananganaga ni makoragwo na time njega muno, na makoneka maria horeri muno, na makoneka yani ta matari na undu moru uramakora. Nginya andu aria mena uthingu wa ngoro makoria atiriri, niki andu aya aganu magacira uu, niki andu aya mananganaga kwao no thayu. Tigai kumaka, tondu na he maandiko ma Ngai maigite ndukanaturwo ngoro ni mundu uria mwaganu ni undu wa waganu wake, ona ndukanamurakarire, ona ndukanahane to kuigua wiru, ni tondu Jehova Ngai uria uri gite-ini, hindi iria mundu ucio akahana ta tiga waganu wake, niguo Jehova akarika kumurihiria waganu uria nagana. Hallelujah. Koguo
na njira ngwenete kuga atia we gwikanaga uru gutiri hindi Jehova atagagwika uru we utuanagira cira gutiri hindi Jehova atagagutwira cira we utumaga andu maingire njera gutiri hindi Jehova atagagwikia njera. Yes. Hallelujah. Yes. Bwana asifiwe. Yes. Tathoma maandiko macio renge ati hindi iria na uge neha urathoma ni Isaia 33. Yes. O hau imwe ati hindi iria ugakorwo utigite kwananga rari niguo nawe ukagwata kwanangwo na ningi hindi iria ugakorwo utigite kugarukana na uria ng'uru ri niguo nawe ukagwata kugarukwo na uria ng'uru. Hauna bahati, hauna bahati, hauna uragithie ku ati ru ati utuike nweherera nguri ati wigagirire mundu kigenyo kia uragani thondeke riu ati riu we niwe uwi muno ndakwira ukagarurukwo we riu niwe uwi muno we niwe uwi muno niwe gwithema nguri ndakwira we hindi iria ugatiga kanua kau kaingi noguo riu nako kanua kaingi gakarahuka mwena waku immediately hindi iria ugetua ta wanoga niguo Jehova agakwira mauru maria mothe waneka niria kinya hinda ria gukuriha na ukurihwo githukathukitwo gigakindirwo gigaitikirira unywe tondu niwe wakihandire. Amen. Na hemo-ini wa rwimbo witagwo kihiko ainire handa itunda riega tondu ukaria wi wika wahanda itunda riruru ukarurirwo na ni ugakaya muno ukirurirwo no ukarurirwo uri o wika we uthianagira kwago thiira ciana ciene kwago muno no girie ithome muno na ciaku ithome na hi mundu ucio wagiria ciake ithome onage ciaku igithoma onage ciaku ikigacira arigagwo kai Ngai wa muthini ariku Ngai wa mundu uria muthingu ariku no rekei ndimwire we wikanaga uru na ndwikitwo uru Jehova uru ucio ni agukuriha maita maingi muno. Amen. Na ni aguguconorithia muno na ni agukunina nigetha uthiririkire wanangini ucio wananganire uru ucio wekanire na ndwekirwo we niguo ugakonina mundu wa Ngai. Na tigai kumaka mukigwa nyumba ngima ne yahia yathira tigai kumaka mukigwa andu ni marwara mirimo ya kansa na matirahona na makua mundu ungi wa nyumba iyo ningi akamukira o murimu uria wa kansa. Andu acio ni aria manekana uria ng'uru magitunya muthini mugunda wake magitunya mutumia wa ndigwa mugunda wake makigiria ciana cia ndigwa ithome. Rekei ndimwire maundu macio mwekeire hitho-ini Jehova Ngai ni akareke mareta riua na ni makamuturithia ngoro muno na mutikona gia kumuhonia ni tondu ni Jehova Ngai ugakorwo urekereirie uru ucio gukore. Ngai ni arekagiriria uru ukore mundu na ugetaga muno nigetha ugukore no kunine na Jehova Ngai ni arekagiriria wega nigetha wega uhonokia andu ake aria thingu. Rekei ndimuhe hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Inywe mwikitwo maundu moru na mugaturithio ngoro mukaga toro ni undu wa mibango ya binadamu. Rekei ndimwire arahukai ni tondu andu acio Jehova ndari hindi akareke methiire o uguo. Mitego iria magutegeire ni kamatega marima maria makwenjeire ni makagwa maundu macio maguthukiire magiguturithia ngoro eterera maturwo ngoro maita maingi. Ewe ona ndu aturirwo onio magaturwo tondu kio kia Ngai kiriga atiriri we wananganaga na ndu wanangitwo we urianagira ng'uru na nduririrwo ng'uru. Riu Jehova kuga atiriri hindi iyo ugatiga kurianira ng'uru ri niguo marakara make magagukirira nawe urire no ikuri tumundu turoganaga tugacoka kurira kanitha riria tuhumire ina tugetua gutiru ndutu gagoka kahonoka na gakerira ni ndakwira na wahonoka ciana icio wagiririe ithome cio warogira no karihira ciana atumia cio wagiririe maturanie na athuri yao atumia cio wohire ndamakiaga ciana ciheane kiharagara. Oh hallelujah. Ita imagine mundu ohete mundu nda
ndagaciare kai mwana mundu ucio agacoka agathii ugwo agite mwana akaya kuhitukia matuko make ma kugia mwana nundu wa kumwoha aturie thata imagine ino kindu kiria kirito thino ni kuma mutumia mwana tondu mutumia ucio ona aturaga agita murio wathi akaga sama wathi akaga kiria kingituma akenerere thi tondu ona kaba mutumia agienda yume no ndagatuike ni agire mwana forever na riu we niwe umwohete utana kinyerewo ni kwanangwo ni Ngai ohorana no koro murogi no arogore uthiwire murogi nie ndarogire ng'ania ndakagia mwana murogore tondu ru nie ndikwenda kuninwo ni Ngai nie nie ndaikithirie ng'ania thiine wa njera thio urutithie mundu ucio njera thi warie ma kaba woho ni igoti ni kwaria ma no ru we cira waku na Ngai hatiri kaba utigwo na cira na mundu cira ucio kuherithia kwa hinda inini gukira Ngai oke gukuherithia tondu Jehova agukuherithia we mwene ruciaro rwaku rwa mbere ruciaro rwaku rwa gatatu rwa kere ruherithio ona rwa gatatu ruherithio rwa kana ni uhagoka kweherera marakara tondu ni ngakinyereria waganu wa maithe ciana ruciaro rwa mbere nginya rwa kana mawaganu maria maithe maitu mekire no matunine na matuturie thina-ini tutangihota kwiohorithania na nikio wiguaga hakinya uhoro-ini wa kuruta igongona ni tondu ungikorwo urasafa mehia mekirwo ni aciari aku urasafa mehia mekirwo ni acucu wanyu kana aguka wanyu kana maithe maria makomete mbirira-ini nigetha marakara ma Ngai makweherere no nginya ungithie mbere ya Ngai na igongona rina ruo wihakanirire kwi Ngai ni tondu marakara ma Jehova matingiehera hatari igongona na nikio Jehova hindi ria arakarire thi acokire akiruta muru wake wa mumwe akimwamba mutharabaini thakame igiitika igongona riri turikirutwo ria thi ngoro ya Ngai ikihorera ni undu wa igongona ria muru wa Jesu Kristo thi ikigia na kihonia na nigetha nake mundu agia na kuhona ngoro yake nigetha ehererwo ni marakara maya ma Jehova no nginya ungithie mbere ya Ngai we mwene wihakanirire na reke njuge atiriri kuri andu ona mangitengerera kigongona-ini kia Ngai muthiro nduri hindi utakamaima thutha mwanangiko nduri hindi utakamaima thutha ni tondu mekire maundu maria mekire na uturika na kuhuna gutire hindi ungioya mabanga we muteti unengere anake umere mathie matemangane na noe mathi kung'ethanira na andu angi mena mabanga na ni megucoka mang'ethanira na thigari cina micinga andu acio ni magutemangwo na amwe ni mekurathwo na micinga ni tondu gutire hindi thigari ingiona andu mena hiu maratemangana mathi mamahoreria na moko ni rithathi megwikia na matia ngazi muoyo uria ukura hau onokorwo ni umwe na mundu uria ugutemwo guoko tu kana kuguru thakame yo egwitika nega tura ikunyarire we mwene nega kunyarira nginya hamwe na ruciaro rwaku ni tondu we wananganaga na ndwanangitwo ni tondu we wina ugitiri we mwene we urekagiriria ciana ciene ithie ciaku cina security na we mwene urathi na security ona ndungionekana ni uria urigiceretio ni unene wathi na security uria nyingi hariwe no we mundu ona utari na ruirigo gwake ona utari na ngeti gwake niwe weta athie bara-ini ya ruhiu we ruhiu ruu no rugagutema na rungigaga guka rwi ruhiu ni rugoka rwi ndwari nene muno tarunya mundu wanjirie ni murwaru cancer na ngithie gwake ngimukora mukomu gitanda-ini no Jehova akinjira mundu tu wa kuhona mundu ni egukua ni cancer na mukanie gukua ni cancer na murio wake uria mukuru ni agukua ni cancer na mutumia wa murio ni agukua ni murimu ucio wa cancer Ngai ahurite nyombe o mirimu andwana cancer gira Jehova Ngai matangirutira igongona turi thaithanirire aya ti igongona aya mehia mao ni manginyeire ngengurikio nio ndimaikitie irima-ini ria kaburi
nĩ tondũ harĩ ũndũ mekire ũtarĩ mwega na nĩ mũthuri ũyũ wekire mũka ndarĩ ho akĩgwatia yangi na mũriũ ndarĩ ho na mũka wa mũriũ ndarĩ ho no marakara ma Ngai moka kũnina nyũmba ĩyo nĩ tondũ andũ aya mekire maũndũ maya na ũtũrĩka magĩcoka magĩcaithia ngoro ya mũthĩni ndũkanathake na ngoro ya mũndũ niĩ ndakwĩra ũũ na ndakwĩra wĩ mũrata wakwa na niĩ okorwo he kĩndũ wona niĩ nĩwonaga ngirĩte ũguo ona nĩ ũnjĩra pastor we ndwendete mabicano niĩ kĩndũ itendaga nĩ gũturithia mũndũ niĩ ngĩmenya ngũka haha ngũturithie kaba njage gũka ona korwo nĩ nyonagĩra mirioni haha kaba mirioni ĩyo ĩnjũre no ngoro yaku ndĩmĩhe thayũ we woyaga thimũ yaku ũkandĩka message ũgatũmĩra Pastor Josiah ũmũturithie ngoro ararĩ akĩrĩra mawe Jehova no agũgũkora Ngai nĩamenyagĩrĩra ngoro ya mũndũ mũno na nĩgetha ũmenye Ngai nĩamenyagĩrĩra ngoro ya mũndũ ũnjĩre Ngai ũrĩa erire Saitani ũthiĩ ũgerie Ayubu ona no hutie mwĩrĩ wake no ngoro yake nĩ ndagũkania ndũkamĩhutie tondũ ngoro ya mũndũ nĩho gĩikaro kĩa Ngai kambũri rĩrĩa rĩothe ũgũtũra thĩ ĩno ndũkanetĩkĩre mũndũ kana andũ kana kĩrĩndĩ gĩa thĩ kĩigue ngoro yao ruo nĩ ũndũ waku tondũ mũndũ wothe ũturithanagia ngoro mũndũ ũcio Ngai ndakoragwo akenetio nĩwe na harĩ handũ ndaririe ngiuga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũndũ ũrĩa ũreka ũrawĩka mũbango-inĩ wa atĩ ng'ania ona ũndũ ũyũ no ũrĩ mũturithia ngoro rĩ ũndũ ũcio kaba ũtangĩawĩka tondũ thaa icio wawĩka ũkoragwo ũrekondetwo ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩa marakara ti mũrathime na ti mũrathime na ũndũ ũcio ona ũngĩgacĩra mũico-inĩ wa ũhoro no gakũrehithĩria thĩna kũrĩ andũ moete atumia ene makamatunyana tondũ mena mbia ũgatiga mũndũ wene akĩrĩra nĩ wamũtunya mũka tondũ we wĩna mbia ũndũ ũcio weka nĩ ũgũkũgacĩrithia kwa ihinda inini no we nawe no ũgatunywo kĩndũ nĩ Ngai na rĩu Ngai egũgũtunya ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtunyũkithia tondũ guoko kwa Ngai guoka kũrĩ page gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũrũgamia no ũhĩgire mũno ũthiĩ wĩrutĩre igongona harĩ mũndũ wa Ngai na harĩ marakara Ngai aigaga ũyũ ndabatiĩ kũruta igongona mũndũ ũcio warwarĩte cancer Ngai anjĩrire nĩ andũ ana mekũrwara acio ona matingĩhoerwo mahone ona mangĩruta mĩgũnda yao yothe na marute mirioni cia mbia ona no ahunjia marĩira makĩmahenagia makĩmarathagĩra maheni no marĩkua nĩ tondũ maya nĩ marakara ma Ngai marĩa moraganaga rĩu andũ rĩ matige kũiguaga bituko ciekĩka makamaka kũrĩ andũ Ngai ang'ũrĩkĩire amarekereirie mũthiro-inĩ nĩgetha menine kana maninwo menine kana maninwo nĩ tondũ wa marakara ma Ngai kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũteithia nĩ ngũmenyerere ĩno ya andũ matimenyaga nĩ ũbatiĩ kũmenyerera your neighbor kana mwenzako kambũri nĩ ĩbatiĩ gũkũmenyerera nĩ horo wa na nĩ ĩbatiĩ kũigua maũndũ ta macio maragũkorete ngoro yakwa ĩcae yage thayũ wagĩkindĩrio nĩ maĩ kana nĩ nĩguo itanaria ciugo ona imwe nyambe ngoro njiguĩte ndirĩ na thayũ tondũ wĩ mũrata wakwa na wĩ mũndũ tani wĩ mũndũ tani ndũkanakene Josiah akĩte nyũmba harĩa nene ya ngoroba ngatuĩka ndĩrakira mũgũnda wene ngoka kũmomorerwo ndũkanakene atũgereke momorwo kaba ũngĩcaya uge woi narĩ korwo nĩ amenyete nĩ wene rĩu acio mamwendeirie hene rĩ nĩkĩ gĩatũmire mamũheni mũthuri ũyũ tũkũmwĩka atĩa tondũ nĩ araitĩrĩire mbeca ciake haha na no korwo nĩ rũni aroete ĩgwĩkwo atĩa ngoro yake nĩgetha ndĩkainame umenyerere your neighbor umenyerere your friend umenyerere mwenzako ngoro yake ndĩkainame nĩ tũbatiĩ kũmenyanagĩrĩra na andũ arĩa me ngoro cia kũmenyanĩrĩra andũ acio Ngai atũraga mwena wao na marathimaga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wĩkanaga wega
na mundu uria ugaga nie ndingenda kuona ng'ania murakari na ndingenda kuona mundu agite indo ciake no andu aria mahuraga ruhi reke anyitwo reke ikio njera no turonaga mithire yake ni ndemioi mitugo yake ni ndemioi Ugwo ukenanireire kuri undu onayo ugekwo waruo ukenererwo tondu kirio handaga nikio kagetha no hari na kirigiriro kia mundu uri ungitengera hari Ngai we ungikorwo no ikithirie mundu njera hanyuko murute no ungikorwo pio tondu taru kuri andu makoragwo njera tondu ndanagithie kuu maturaga ku ni undu wa gwikuirwo na muraramisi niguo etagwo muthitangani etagwo muraramisi ni okaga akorio mundu uyu ni wamuonire area ya hau hayagwo kana andu acio makuire ni wonire uthio toyo muraramisi akiga ndiamuonire no ni ngwiciria rio tondu ndiahotire kuona andu othe wega niguo ungikorwo ndwamuonire na nuri na wira andu aria makuire no wamonire gwicoka gukenyitwo andu aria matario thie uwithurukie cieo githe ndwairwo ira Ngai akurihe githe ndwekirwo ira Ngai aguciririre ungikorwo mundu ucio unyititwo na gaikio njera ngoro yaku pio ni oi mundu tiwe muhitia no yo raiga tondu ndairwo no nginya kuohwo mundu tondu ndairwo no nginya kuragwo mundu no ni oramenya fiyo mundu uyu ni innocent ndio mu set free tondu ngoro yo uturithitie ya kumuikia njera agatura ku njera matari mahitia make Ugwo acaite no gacaya na rucioro rwaku rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana ni ruragacaya andu ni matige kwihenia Ngai ndokire Jesu ndokire kunina watho no kire kuwikira hinya kiria uhandaga nikio kagetha kiria unginyendera nikio nawe ukenderwo ndigikwendere wega nigetha nani ngione wega ndigikwendere gutonga nigetha nani ngitonge ndigikwendere family yaku kwagira nigetha ona yakwa yagire ndigikwendere guturania na mukaguo nigetha ona ni wakwa tuturanie tondu akwendera ndiganori heage mukagwa matoho nigetha gutigeri ona gwaku no nigetha njoke nani ati thinga gucambia kuri arataku ni uratigirwo ni mukagwa na ni gwakwa no gukamomoka na no ngacambio kiria mundu ahandaga nikio agethaga Bwana asifiwe sana amen tathoma fasio ringi no thome second verse irauga atiriri Isaia 33 irauga atiriri we wananganaga na we mwene ndwanangitwo ona ningi ukagarukana na uria nguru na we mwene ndugarukitwo na uria nguru kai wina haro hindira ugakorwo utigite kwanangana ri niguo nawe ukagwata kwanangu na ningi hindira ugakorwo utigite kugarukana na uria nguru niguo nawe ukagwata kugarukwo na uria nguru igire kauga atiriri we Jehova tuiguire tha we niwe tuikaraga tucuthireirie twaguthaitha utuike guoko gwa kugitira andu aku marucini mothe ona utuike mutuhonokia mahinda maria twina thina iyo ni verse 2 rauga atiriri we Jehova tuiguire tha we niwe tuikaraga tucuthireirie twaguthaitha utuike guoko gwa kugitira andu aku marucini mothe ona utuike mutuhonokia mahinda maria twina thina kamburi tondu twi thina uri na we no wiri ni andu igana mananganite na ni andu igana mathianagira na uria nguru ni andu igana maturithanagia ngoro ya we mwene ukaigwa tongira mundu matiga kwaria horo wa mundu ucio ngora waria ni uranirira muno utangiririkana kawega kamwana gwika ndakwira wanirira niki kigo kiake kiga kai wina haroi niguo no fast tu irega atiriri Jehova tuiguire tha tondu niwe tuikaraga tucuthireirie twaguthaitha utuike guoko gwa kugitira andu aku utuike guoko gwa kugitira andu aku marucine mothe kwina mwihoko
ona haria kwina mbara na kwina mwihoko ona haria kwina morito kuri aria megutua Jehova mwihoko wao na aria megutua guoko kwa Ngai uhonokanio wao tondu acio no marigacira thiini wa ritwa ria Jesu ni tukwenda twire eroreri aya aitu matuike andu a ngoro cia kuhorera na matuike andu a gwikiranaga thayo he mundu na uria ungi na ndukaneke maundu ma guturithania ngoro andu kanokirire mundu utari na ihetia ureke guoko kwa Ngai gukorwo kuri mwena waku gukuhonokie riu mundu wothe uraigwa ena matua ngoro-ini yake mangimutwira cira thie he muthinjiri Ngai wirutira igongona nigetha ndukanakorwo ni uru ungikorwo wanathinekania mundu etha muthinjiri Ngai guoko kwa uru gutana gukora wirutira igongona ria guthaitha Ngai nigetha tha cia Ngai igukinyirire naguo tugi wa Ngai ugie hamwe nawe thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi ningwenda uthome kiugo ki thiini wa Isaia 65 nigetha turikie uguthoma hau 16 only 65:16 yes Isaia yes toma he mwihoko tondu no nginya tumenye kwi Ngai matu-ini uiguanagira tha 16 irauga atiriri nigetha mundu uria ukwira guthoma wega thome wega ndunginoga ni ruci woga ni 60k 65 verse 16 nayo hau urathoma no urathoma ati ndingiroga ni ruci-ini irauga atiriri nigetha mundu uria ukwirathima guku thi erathimage akigwetaga ritwa ria Ngai uria wa ma no thome 16 yetheria onake uria ukuhita guku thi ehitage akigwetaga ritwa ria Ngai o ucio wa ma ni gukorwo mathina maria ma tene Thoma 16 yewika tia 17 ona ndikinyire 17 mutungatirire ketho thoma 16 yewika ona ndirakinya 17 ndakinya 17 ni ngukwira ni uranyita 16 ni ndaihu na ni ngucokera irauga atiriri haleluya yes irauga atiriri nigetha mundu uria ukwirathima guku thi erathimage akigwetaga ritwa ria Ngai uria wa ma onake uria ukwihita guku thi ehitage akigwetaga ritwa ria Ngai o ucio wa ma ni gukorwo mathina maria ma tene ni mariganiru na ningi ni mahithe maitho makwa amina amina thutha wa kwimenya na thutha wa kumenya ati kwi maundu wikite mangituma utuike mwikwirwo maitho-ini ma Ngai kiugo kia Jehova thiini wa Isaia 65:16 keiga nake riu mundu uria ukwenda kwirathima ni erathime akigwetaga ritwa ria Jehova Ngai na kuri hindi kiugo giki kianginyiriire muno tene muno ndinyitaga uguo ngiuga ni nderathima na ritwa ria Jehova Ngai uria wa ma ni nderathima na ritwa ria Jehova Ngai uria wa ma ni ndiri wa kurogwo ndogeke ndiri wa kurumwo numike ndiri wa gutegerwo mitego indege ni nderathima na ritwa ria Jehova Ngai uria wa ma na undu ucio no wa bata muno kiugo kia Ngai kiga nigetha guku thi mundu uria kwirathima erathime akigwetaga ritwa ria Jehova Ngai uria wa ma after mathina after morito hari na kirigiriro yete mundu uria ungienda kurathimwo ni athi hari Jehova erathime akigwetaga ritwa riake Jehova na kiuria kwenda kwihita ehite o akigwetaga ritwa ria Jehova tondu no rio rika ringi kuhonokia no rio rika ringi kwaririria no rio rika ringi kwehereria mathina maria mangigukora ni undu wa kwanangana kuria wananganire ni undu wa uria ng'uru uria warianire ni undu wa maheni maria wahenaniirie mundu agikio njera ni undu wa kuhenania gwaku we mwene nigetha uhonoke urira kwa Ngai na uthie mbere ya Ngai wirutira igongona wirathime ukigwetaga ritwa ria Jehova na kiugo kia Ngai kiarikiria kuga atiriri ni undu weka uguo ri mathina macio mateneri Ngai ni akomahitha uthio wake ndari hindi akaririkana uru waku ndari hindi akaririkana mehia maku ni tondu ni gukweruhiria
gukweruhiria kirikaniro ugie na kirigiro gia ati Ngai ni aturaga na ni arathimanaga ni undu wa kwirathima ukigwetaga ritwa ria Jehova. Amen. Confusion here. Yes. Andu mona mathina Mr. Kabori. Yes. Marathie kwago. Andu mona mathina thiini wa family. Yes. Marathie gukora andu maramera twarahure ngomi. Twarahure ngomi. Angi marathi na guku ati kuruta magongona ma andu aria makuire tene nigetha bara ithire. Hau hari handu aigua mundu uri ukwenda kurathimwo athi arahure ngomi. Hari handu aigua mundu uri ukwenda guthie kurathimwo ati athi na guku kana na guku akarahure aria makomete mbirira-ini. Kiugo kia Ngai giatwira wasi na ni njaragia kiugo kia Ngai uria kuri ati mundu uri ukwenda kurathimwo ta thoma ringi nigetha andu amatikaige thome hau 16a 16a irauga atiriri ni gukor reke twambiririe yothe nigetha mundu uria ukwirathima guku thi erathimage akigwetaga ritwa ria Ngai uria wama akigwetaga ritwa ria Jehova Ngai uria wama. Ti undu wa guthie kuria kuruta magongona ma mburi kana maboteva. Ti undu wa guthie ati kuga ati gukagwa ngani akwire ngagika ati ariu ningi mwambirie no maundu macio ni magutwara ugwati-ini munene muno tondu ni ugwika maundu tangihota kurikia. Andu ingi mambiririe thabari yo na no njega ni ikoragwo ina kiguni no ni ikoragwo ndaiu muno no miarahure ikunine no hingicithanie unyitwo ni mwanangiko murito muno. Utume nginya rucioro rwaku maguka maria makwire tene mamarahukire na makameraga githe tinywa mwatwirire. No ikwe mundu ni Samueli wathiete ni Sauro wathiete kwarahuriro roho wa Samueli wamwirire nawe ni warahura tondu ni waranjarahura ndi kaburi-ini we onawe uka tuikara nai ndigugutiga ngicoka hau anjarahura nawe niho guthirira. Riu ri kwina kundu ungithie kwarahura zikwira ugwo watwarahura ni turakinyite handu tukahana ta twariganirwo na marakara maitu ni marahandite ta mathira no riu ni ugutuona we ni uguka kuria tukoragwo ti wega. Kiugo kia Ngai atuhe njira yatwira mundu uri ukwenda kurathimwo erathime na ritwa ria Jehova Ngai uria wama. Erathime na ritwa ria Jehova Ngai uria wama. Twarira Ngai gicunje giaku nigetha gicunje giu gikwariririe thie mbere ya Ngai na igongona riu rikwariririe kana ni kirumi kiria makwire tene gikunyitite Jehova no ahote gukwehereria kirumi kiu ungikorwo wina witikio wa kiugo giki kia Ngai thiini wa Isaia 65:16 ni tondu kiga mundu uri ukwenda kwirathimwo guku thi erathimithia kigwetaga Jehova Ngai uria wama. Haleluya. No ti guthie na kuri icagi-ini kuruta magongona kuo ni guthie nyumba-ini ya Ngai wihekanirire mbere ya Ngai wionere uhonokanio wa Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Tungikinya hau na tugekuongerera nigetha twiri andu aya atiriri Ngai witu ndake mwendei na matige kura matitige gukorana bia mbari mamaheni macokerere njira iria ciama na merathime merathime makigwetaga ritwa ria Jehova Ngai uria wama ti undu wa maroho maria me kaburi-ini ti undu wa nakuria kana na guku no ni undu wa ritwa ria Jehova Ngai ucio unangaga kirumi ucio unangaga mathina namo maundu macio wirehereirie ri ndugithie urute igongona namo maandiko makauga atiriri ngoma cia kwirehereria no nginya ucerutire igongona no ngoma cia kurehererwo kuri ungikoma na ikumike ona hatari igongona ti mahoya mothe marutagirwo igongona na ungiona ihoya rirebatara igongona hena handu nawe waterethire ikinya ni tondu mathina maria ma tene niguo maandiko marauga ni tondu mathina maria ma tene ni mariganiru na ningi ni mahithe maitho ma
yakwa amina andu ni merathime ni twirathime thiki wongona ine murute mehothia thiki wongona ine muruta magongona thiki wongona ine mwithaithanirire andu ni merathime tondu kiugo kia Ngai kiiga wega uri okwenda kwirathima ni rathime akigwetaga ritwa ria Jehova na twirathire maundu mega amen icio ni ciugo njega muno cia bata Isaia 65:16 andu merathime andu merathire na Ngai uria wa ma watua kwihita wihite na Ngai wa ma yani twagweterwo ni tondu hena Ngai ingi citari cia ma Ngai witu akurathima amina Ngai uria wonaga kuria kuriku muno arokurathima amen arokuhingiria uria ngoro yaku itarite amina mweri wena tariki 16 mutungatiri Josiah ena harambe nega korwo kuria kanitha-ini kuria athomaga na tunyitanire na bishop witu tondu nake ni ahete rutha ru rwa kwambiriria kigongona ni wega kugo na ni kwega korwo taru ona iratangathwo Sunday na andu ni maraheo kandi o Sunday thini wa service makerwo andu mambiririe kuriha kandi cio kahora na andu mambiririe kuriha pledge cio iria mara pledge o kahora taru wa pledge ngirigire example no urute Sunday no matano Sunday no enge matano harambe gikinya ona ndui na thie ni horo riu uguo noguo tungira atuthikiriria na rataya aitu andu no mathi makirutaga o kahora waigua umuthi ukuruta ngiri wira mwathane ndambiria gwaka nyumba yaku rucio ni ngori ite ciumaga atia ngura igiri ni ndambiria gwaka nyumba yaku microphone ciumaga atia ngura emwe ni ndambiria gwaka nyumba yaku uria Ngai angikuhotithia o kirathima gokiraga Ngai gicunji giki ndaruta ndanengera Josiah ya gwaka kanitha ni ndagitua mbegu ya kirathimo muturo-ini wakwa ni kuhanda ndahanda gitikiria ngagethe Ngai angigika uguo koguo mweri 16 tugacemania haria Kasarani kanitha ucio koragwo stage etagwo Maji Mazuri ungiumera stage ya Maji Mazuri Kasarani uguthi na kibara kiu kia Maji Mazuri uthi ukore gate yandikitwo Golden Court waingera nayo guo ri haria mwico akire kanitha nene ugukora hau ya mabati kuwa kiri kuo thomaga na tuthomaga kuu na wa Congo Rwanda Uganda na Burundi na runa Kenyans tukogwa andu takabira ta mabururi mau matano kogwa ni international church ni no hoe o kiria mundu angikorwe nakio Ngai niwe we akagira nyumba na Ngai ndaroraga uri ithuĩ turoraga no kiririkane ndina mabati ni no nginya ngakuhe kindu na ni njui faida ya gwaka nyumba ya Ngai no namba ya thimu ngwenda uheane ni undu wa mundu ngienda guguikiria kindu ngienda gukuhurira ngienda kumenya uhoro kamili na kuria andu moragia ritwa ria mundu riria riumaga M-Pesa-ini ritwa riria ringiuma M-Pesa-ini ni Josiah Ndirangu Josiah Ndirangu niro ri kibande-ini namba yakwa ya thimu ni 0722 44 47 85 iyo niyo namba ya mutungatiri namba ya mitambo yandikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime amen asante thank you